gutambura mwitikirie ndi matambura tondu twina ageni aingi muno na ithuĩ tũgũtigwo nĩ Muru nĩ tũrĩaragia gũkũ ĩtiguo andũ aitũ kwena aheshimiwa aria maratanya kwenda gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Limuru nĩ ndĩrona Kamau wa Biũ haria kĩaria na thimũ geithia andũ ũguo thengio mũno nĩ kijana munini wa Gen Z. Twina Jeff Thiro niwe umirite thutha-inĩ na tũrarĩ nake macawa-inĩ. Simama Jeff, salimia watu geithia andũ ũguo thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka wa connection. Thengio wa connection yo mũthĩ ndũngwaria no nĩ ndagũtambũra na gĩtĩo kĩnene mũno. Asante sana, Ngai akũrathime. Kuma matũra marĩa matũkuhĩrĩirie MCA wa Juja thengio mũno mtarajiwa nĩ gũtũcera na ũgakomanĩria na ithuĩ, tunakutambua sana, karibu sana. Haya, twina itũra ritũ rĩa haha Lari protocol gĩthi hau hangĩ hatarĩ ha gũkorwo nĩ ĩgũkinya hau. Mheshimiwa Karisho nyambe ngũ recognize thengio rũgama. Mheshimiwa Mwathi ũka nĩ gũtwarithia hau hangĩ. Tuko na Mheshimiwa Karisho, asante. Keruga Kariuki Keruga nĩ ngũkuonete thengio kuma Kiambu. Surveyor Kĩga ucio niwe wanyitirwo hingo ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya youth nĩ kũnyitana na youth na ndarĩ kuo. Thengio mũno Kĩgathĩ, no tũrakũhoera uma igoti-inĩ ũmũthĩ. Mwĩna Mtetezi Kuru wa Werũ Kuru Mtetezi Kuru onake ima igoti-inĩ nĩ njamba ya gũkũ, nĩo manyitirwo hingo ya mĩrũrũngano ya Gen Z makiuga gũtikarĩhio magoti. Kuma hau Kuria wa Kikuyu eragwo atĩ Mũguĩ nĩ ũrũrũ ti ũkuhĩ ucio tarĩ nyama no ũrenda kũhũrana na ũrĩa wana kũrĩa Gĩkũyũ tũtegũtinda tũkĩaria ũhoro wake. Kumanagia na hau nĩgetha neane gĩkero, tũraigire atĩ ithuothe tũroka gũtĩĩa Erastus, ti gũthaka siasa onokorwo ararĩ mũteti. Mũndũ wothe ũgũka kũheo kamweke akirĩrĩrio arie, tondũ reke ndĩmwĩre kaũndũ andũ a Ngai, no twĩke maũndũ maingĩ gũkũ, no itua rĩa mũico rĩ na andũ arĩkũ? Mũnene witũ wa bũrũri, mũnini wa bũrũri wa andũ atwĩraga tũkire ki, na nĩ mane tũrakira ki, na twakira eto tũgeka ũrĩa tũgeka nĩgetha njĩte Mheshimiwa mkuu, nĩgetha nake atwĩtĩre Mheshimiwa Mwathi atwarithie protocol hau hangĩ, nake Mheshimiwa Mwathi anengere Karũngũ wa Thang'wa seneta nĩ ũndũ wa arĩa mathurĩtwo kitaifa. Tugio number 1 nĩ tũgũkira ki o ũrĩa watwĩrire mũnini wa mũnene wa bũrũri, na nĩ tũkaria na tũkaria na kĩrĩa tũkuĩte. Matũkũya maitũ me mũhuko, na matũkũya maitũ tũgoka kũrestore dignity ya Mũgĩkũyũ nĩgetha kũmenyeke ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ. Wakerĩ tũroka kuga tũtikana curia kagoti gaitũ kwene, tondũ nĩ tũramenyire twathiruga na kagoti ga kũhoya tũkaũrĩrwo kwene twĩrwo nĩ niĩ ngũkũhete, tũrĩthiaga na gaitũ tũtegũtunywo nĩguo gatigwo andũ aitũ. Ũndũ ũcio tũtikũhota kũwĩkĩra gũkũ, ũndũ ũcio tũkaimĩra tene nĩgetha tũcokie dignity ĩyo ya Mũgĩkũyũ, nĩgetha Mũgĩkũyũ atĩke na aheo gĩtĩo, na o ũguo ũratwĩrire tũkire ki nĩ ũgũka tuonie mwerekera na gakari karĩa tũgũthiĩ nako. Wĩna makanga, wĩna matereba tondũ ĩyo nĩ sako nene, na wĩna kamagĩra. Horera, we ũhorere, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũkaria. Niĩ ndinaria ũteti, ndaria handũ-inĩ ha andũ othe arĩa me ũteti. Na mũico nĩ ngwenda kũrecognize Wanjirũ wa Ndũng'ũ wa Njenga nĩ ũkĩte gũcerera mũciĩ ũcio. Maina wa Limuru arutaga wĩra na thirikari no tũraimire. Mũcendo onake arutaga wĩra na thirikari ĩyo, na nĩ matũteithĩrĩirie mũno ta gĩkundi gitũ gĩa ũteti wa Limuru, nĩkĩo tugire twĩ very impartial. Na acio nĩo ndĩraririkana, angĩkorwo nĩ ndakũriganĩrwo na he itemi ũnyitĩte. Na Stephen Maina wa Njenga arũgamĩte MCA gũkũ nĩwe ũkoretwo agĩtũigĩra mbeca ta kamĩtĩ ya Limuru, ona ũmaige nĩ twakinyia ngatho icio o twetereire gwĩka ũrĩa tũgeka nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũrĩrĩ. Mheshimiwa mkuu ũka nĩgetha ũrecognize
MCA aria athure ucoke utwitire mheshimiwa. Okay. Umana agereria irugendo-ine endanaga imurero-ine ukikagia mundu kamwamurania ukagia na uge mutikana taho. Umana agereria irugendo-ine endanaga imurero-ine ukikagia mundu kamwamurania ukagia na uge mutikana taho. Ngai nĩ mwega, geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwene wagethio nĩ mkuu. Mwĩre Mungu wa mkuu ni mkuu. Nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo mkuu, na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na kwenda kwa aikari a Bibilioni makandua MCA wao ndĩ mwanake mũnini ndĩmatungatagĩre. Mũrata wakwa His Excellency former Deputy President Gathĩ wa Gachagua ngwenda gũgũkaribisha gũkũ gwitũ Bibilioni, ngwĩre feel at home na wĩigue wĩiganĩire wĩ harĩa ũrĩ. Senator witu Karungu wa Thang'wa, karibu sana Bibilioni, uko karibu. Area MP witu Mheshimiwa Engineer Kirago Wachege, karibu hapa Bibilioni. Former MP Mheshimiwa Mwadhi, karibu sana Bibilioni, feel at home. Aheshimiwa siagi MPs arĩa mathuritwo muigue mwe karibu, na arĩa matathuritwo kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ karibuni sana. Ngwenda kuoya kanya ka ndagĩka igĩrĩ andũ aitũ nĩguo tũkahurukie njamba ĩno. Wa mbere nyambe heane my sincere condolence gwĩ baba na maitũ wa Erastus, nĩ aciari akwa na nĩ andũ marũgamĩte na niĩ ndĩmere kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Noguo athiĩte maandĩko ma Ngai maugaga gũkena nĩ arĩa makua me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho akauga ĩ nĩguo makahuruke mawĩra mao maritũ. Erastus ti kũrorĩte, nĩ kũhurũka ahurũkĩte na ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Na ithenya rĩu mwana witũ athenga ũrĩa ũngĩhota kũrĩihũria no mũndũ ũmwe tu, etagwo Jesu Kristo, kana nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Ndĩmwĩre andũ aitũ ritũ rĩa Bibilioni gũkũ gwitũ His Excellency twendete thayũ, tũhunjagia thayũ, tũkarĩa thayũ na tũgatũũrio nĩ thayũ. Kana tiguo andũ aitũ? Koguo gũkũ gwitũ ndũngĩona mũngiugĩrĩria mũtongoria tondũ ithuĩ tũrĩ a thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nyende kuga tondũ wega ngĩarie, Deputy President, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ ũkũingatwo nĩ ũkũririkana ndĩ ũmwe wa MCA arĩa mokire thĩinĩ wa ofici yaku na tũkĩaria tũkiuga wega ũrĩhagwo na kĩ andũ aitũ, wega na ngorĩhagwo na ũru. Na mũthuri ũyũ nĩ okire hĩndĩ ya kampeni harĩa haitũ ha Rũbathi, Senator no ũririkane, na akĩrũgama na niĩ mũno tondũ nĩ mwĩ mwandutire nduthi-inĩ, akiuga rũgamai na njamba ĩno ya nduthi tondũ hĩndĩ twahunjagia bottom up. Nĩ ekire wega kana ndekire wega? Nĩ wega ndũgame na mũthuri ũyũ, ndũgame na Gachagua. Rwĩmbo rũrĩa ndauga naguo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkamwamũrania mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Andũ aitũ a Kĩrĩma mwekuo, Mũgĩkũyũ ekuo, andũ aitũ reke ndĩmwĩre, andũ arĩa mũrona magĩtũgayania nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa wĩyendi wao, tũtikamarũmĩrĩre andũ aitũ. Ithuĩ tũrauga tũtikwendia rũrĩrĩ mbeca, ti mbeca twĩna nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩtengerera mbeca mũno thĩinĩ wa andũ arĩa othe athurĩtwo gwĩciria no niĩ tondũ nĩ ndĩrathiaga na nduthi. Mũndũ ta Mheshimiwa Kirago arĩ kuo rĩngĩ, kana ti ũhoro wa ma? Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩtengerera mbeca aheo ngiri magana gwĩciria rigiji-inĩ nĩ ndingĩatengereire mbeca icio. Twetĩtwo gwa Kindiki tũnengerwo mbeca, no niĩ kiuga icio twĩna njumbe itũ MCAs a Kiambu harĩa marĩ, Ngai amacokerie ngatho, Ngai amarathime. Tũkiuga tũtigũthiĩ kwendia rũrĩrĩ rwitũ mbeca, tũkĩrĩrwo mbia andũ aitũ, no tũkiuga tũtikwendia mũthuri ũyũ. Na wĩira wa Ngai tondũ Ngai nĩonaga wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩgũkũhotanĩra. Na ithuĩ twĩ thutha waku rũcinĩ tũramera atĩrĩrĩ, mekũnyua rigiji ta ndawa. Ndawa ĩnyuagwo maita matatũ andũ aitũ, manyue tigiti rũcinĩ, manyue rigiji thaa mũgwanja, na hwaĩ-inĩ magĩkoma mahe njamba ĩno gĩtĩo. Koguo ithuĩ twĩ thutha waku, kure kana kware, andũ acio ũraigua mahĩtagwo manyitithagio kũrĩa arata yakwa ndĩrona. Ndarĩ ũmwe wao wa gũtengerio nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuri ũyũ, na nditigĩte mũtasimama na huyu, na niĩ ndũgamaga na nĩ mwĩndĩ wa Idi. Na ithuĩ andũ a Idi tũtigũithagia wĩiro na tũtigua guoya, hanaga thoni wa mũcoba atĩ ithuĩ tũtikwendia kĩ rũrĩrĩ, na tũtikwendia guo
ona tutiguraga ona tutikuria wendagio koguo muigo mwikaribu ngarariga na tuko nyuma yako na ti mbeca muthuri we na nyingi twetagirwo mbeca nyingi but we decided ona nyumite nduthi-ini andu aitu itio kiria mwanjikire gia kuhe kura madingi mwetiga matioire na ni njui arugama uguo ni kuga we were called to take money na maundu manene na tukienderio guoya no tukiuga tukurugama na ma na kihoto andu aitu tugame na muthuri no warugamiria akiuga Adani ti njega kana itiwaroma ama nani alisimama akasema Adani ni mbaya akasema hatutaki ada na watu wa Amerika wakasema Adani ni mbaya akasema tusiuze airport ndio nimogoroma na muthuri uyu mutasimama na Rigiji mutamuombea Ngai amurathime Ngai amwike wage thigo ikarathi twina mheshimiwa muthuri wa kuria rari augaga wathe ti kwiremwo etagwo Bwana Kinyanjui na athuritwo na rori rwa independent eraga andu marie karati hello turogora cia hori no tukwa no gukutira roho wa Martin wa Janet kana we kuo bas muthuri eraga andu marie karati mone mbere. Asante, karibu. Family, kanisa, Your Excellency, Deputy President, Marata wakwa, Rigiji, all protocols observed. Idamuga igina ngeithi cio andu wa mwathani muriega ringi. Njuga wakwa wa mbere ni kurehera mbirambi ciakwa handu-ini ha andu arari kirenga ni mwituriganirie haha na wa muhaka-ini ni akaga atia na mwini nyo mwenyendeirie muiritu mutumia uria undugagira uria wathuririo guo hana akiugananie kwenda andu a Bibilioni muri abata muno. Njuga wa mbere ni rambi ciakwa ngurehe na njuge family mugie na horo wa kwiyumiriria na twi hamwe muno mahoya na ni ngutumitwo ngi natarajia nitawatambua pia. Asante. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amaretwa makwa njitagwo Robert Githire kana wakiri. Thengiũ muno nĩ gũkorwo ndaheo kamweke gaka kũrĩ family ndĩmũhe pole ciakwa. Mheshimiwa Deputy President, mwanake ũyũ twarĩ nake rĩa mũico hĩndĩ ya twarĩ Kiambu public participation for your impeachment. Na mũndũ ũyũ angĩiguire kũhũra andũ aya angĩ othe angĩamahũrire mateke. I also want to recognize gwa kirago na niĩ kaũndũ gakwa ngwenda kuga kaũndũ kanini mũno. Family ĩno ĩna thĩna maita merĩ na ngwaria ta wakiri. Ĩna thĩna wa mbere wa mwanake ũyũ wathikwo na nĩ tũĩ ũrĩa gũthiĩte ikwenda gũcokera. Ithe itigwo andũ aitũ no ithe ona mwana ũrĩa wĩ therũ ithe to wao ithe ito wao. Kĩũndũ ũguo niĩ he ũndũ ngwenda kuga. Mwana mũciare ndateagwo ona angĩkorwo ekĩte atĩ. Kĩũndũ ũguo family maũndũ maya mahora niĩ nĩ ngũka twaranĩrie na inyuĩ tondũ mwana ũcio wĩ thĩinĩ no wanyu nigetha tumenye ũrĩa nake maũndũ macio megũthiĩ na mbere. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndarugamĩte nominations ya UDA. Your Excellency nĩ twaragia mũno back then. Engineer Kĩrago akĩnjinda namba ĩmwe akĩona wĩra. Mheshimiwa Maina wa Limuru agĩũka namba 2 agĩikio handũ. Niĩ Gĩthire ngĩriganĩra gĩtigĩtigwo gũkũ ũguo no kũhoria thitima na kũgwatia nĩ mũraririkana kũrĩa Facebook no ndĩrĩ okuo na kahinda kau gangĩgakinya rĩ to tũgũkĩaria rĩu ngũka ndĩbangĩte. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Thengiũ mũno wakiri Gĩthire. Ndĩrenda andũ a Ngai mũndeithie haha kire mũndũ wothe warũgamire kana warũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA na ithikire kuona gĩtĩ hingo kana kura citiganire arũgame na ti wa kuma Bibilioni ũtarĩ wa kuma Bibilioni. Rũgamai. Ndĩrona Oliver kuma Limuru Central geithia andũ ũguo. Mheshimiwa Kawa Njirũ nĩwe mũtongoria wa ayuthi a Jubilee geithia andũ ũguo. Arĩa marũgamĩte na nĩ agũkũ Bibilioni gĩtĩ kĩa MCA rũgamai. Mheshimiwa Paul Kahenya, thengiũ mũno. Mheshimiwa Musa mũrata wakwa
harĩ onawe feel appreciated. Asanteni sana. Thĩinĩ wa category ĩyo hena arĩa marenda nĩ ngwenda kũ recognize warari we karibu andũ arari ona rĩrĩa ndĩrathi maombreci maranjũria matirarikana ithuĩ ma MCA twaingire Wainuke maranjũria nĩkĩ mwaingatire mheshimiwa witũ Rigiji atumia akũrũ ngakĩmera ti ithuĩ ona ithuĩ twĩ thutha waku mwĩre kĩndũ kĩmwe Rigiji niĩ ngĩetha gĩtĩ ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ nakĩo ndathiaga magũrũ na andũ akora gwitũ rari magĩtĩkĩra gũthura gũthũkia mũno ndaigua woka Nyambarĩ ngamenya rĩu haha UDA yoka andũ a independent nĩ mathira ngoranga thikũrĩa Kabunge no ndĩna karati gakwa Ngai nĩahotane orona arĩa Ngai nĩegũkũhotanĩra hau mbere ũrathiĩ ndĩna gĩkeno tondũ hĩndĩ ĩyo ndikarũgama independent na twĩ hamwe nawe mũno njuge Ngai wa moya mũrathime andũ a Bibilioni ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura mheshimiwa mkuu tondũ twakinya kũrĩa mbunge harĩa ndĩrenda kũheo support ya supportaga na akanjoya na igũrũ na njoke ndĩmwĩre andũ aitũ nĩtũkũhoera Rigiji witũ nĩmũkũrũgama nake biũ ũguo mũkuu aiga nĩ wega gũtheria ũguo ithuĩ ma MCA ma Kiambu he kũndũ twetĩtwo tukiuga ithuĩ tũtigũthiĩ tiga mũkuu aige na thĩna niĩ nĩ kĩathire ngĩthugũkagĩra ngetha tũbia twa kũigĩra twana twa no ngiuga ndigũthiĩ ndikwendia ũrigithathi wa nyũmba itũ irio cia ndata Esau tukĩrana tũgũikara gũkũ na tũikara thutha wa Rigiji na twĩ hamwe nake mũno na Ngai wa muoyo twathime na nĩtũragũthikĩrĩria na tondũ he ũndũ ũratwĩra tũkire na tũrakara tũgeka atĩa tũkaina ũguo mũkuĩka atĩa aringithia mheshimiwa Karicho nĩwe watongoragia kũrĩa gwitũ mheshimiwa Karicho nĩwe warĩ MCA kũrĩa gwitũ akĩndigĩra gĩtĩ gĩakĩambata kũrũgama MP nawe Karicho ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩ mũrata wakwa na no tũgũthiĩ na mbere njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na njugaga wathe ti kwĩremwo na karati gatirĩ kĩnyiria ũguo tũrĩe karati biũ. Asante sana Mheshimiwa Kinyanjuro nĩngwenda kũ recognize kanjũra wa mbere gũkũ gwitũ itũra rĩa Bibilioni etagwo kanjũra Difa rũgama wĩke andũ ũguo bengi mũhũre irohe nĩngwenda kũ recognize acio angĩ matiuma kuo nĩngwenda kũ recognize Titus my competitor rũgama wĩke andũ ũguo mũhũre irohe Titus na andũ othe arĩa marũgamaga Bibilioni rũgama ikanjeri nĩngwenda kũ recognize mahũre irohe tugaga gĩtĩ na nĩ ndĩmeraga na ngamothomithia gĩtĩ kĩheanagwo nũ ihinda rĩa mũndũ rĩaki Ngai amũrathime na mwĩke wega gĩtikĩrĩ ngirie hau.